la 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 ngoro sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 ngoro kokoro nei nei sangala la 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 sangala la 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 ngoro eti ngwina mai sangala la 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 sangala la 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 ngoro aye amana bai sangala la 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 sangala la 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 sangala la Nyata ko dele te muhe kona bsta sangala la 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 Karaya kai sangala la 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 sangala la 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 ngolo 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 to amasarira taireria wega ne ruo ni na kireine ta kirejega tire kodo kwega kama inukio kila mtu anta. I'm not happy. I'm not happy. Why are you not happy? There's no way you can call me an arrowroot. Duma. Urakiririo kiigua gwitu thire bara urakena ne kwirora kwe mihuta gwi kwega witu ni hewe nona kuma Ruiru nginya Githunguri ndeka 12 na ni ndirakire nditarakite muraigua ati nyo nyamu ni atene ngera hindi ya no njega raisi ni atukinye ndeka 12 ko home no gicunga ni wikate ni kuhitukio hanyu witu ndugicunga mainde macio ma gucunga ri we ngari ne ubati ukorwo giciria horo githirikari na maundu mangi gutufia kunda I feel you. Kumwe kujo ndagethie kwanyu ni kuruga rugi tagenda horo cio no atoroke mara uruga rugi gutufia Itago Brian Kimani na guogira teketeke na ni nyendete show ya Joy wa Macharia na Jomo muno ni undu wa mathekania muno Kuihuria mohoro-ini maitu ithari kihanda ona cia ndagika thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 11 Auntie Fidelis wang'ang'ania gũkana mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa arakũharĩrĩria Minister Mbadi kuga bũrũri ũrĩ na mũthithũ wa maguta ma kũigana kũhũthĩka thikũ ingĩ 16 andũ erĩ kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Fathi na Kinarĩrari na manathi kaunti-inĩ ya Laikipia kwanĩrĩra kũnina mũgomo ũrĩa ũrahotometie motungata mogima wa mwĩrĩ mwena ũcio cikĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ gũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa athiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa atĩ tathomari horo rĩu nĩ rĩa mbere kana Minister Mbadi kuga bũrũri wĩna maguta mekũigana in the next 16 days ciathira tũke twĩke atĩa 16 icio kare ni minister tokire ndirakĩũria tondũ 16 nĩ gũgĩthira mamatha mangĩ ti ũndũ ũtarahotekeka o thikũ Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na riu ngũnyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Kamiti ya bunge ya bũrũri ĩgiĩ kĩgĩna nĩ hĩtũkĩtie nyongerera ya mũigana wa ciringi bilioni 333.9 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na gũkinyĩria mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũcio wa kĩgĩna nginyagia trilioni 4.37. Nyongerera ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩa 4.41 igũrũ rĩa itanya rĩa mahũthĩro macio na marĩa matemanirio nĩ ministry ya kĩgĩna. Na nyongerera ĩyo yumanĩte na mũrigo mũnene wa marĩhi marĩa thirikari ĩkinyanagĩria oro mweri ta mĩcara na motungata mangĩ na marĩa marambatĩrire na mũigana wa ciringi bilioni 232. Kũberegenywo kwa bajeti ĩyo arĩ nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 8.46 kuma harĩ mahũthĩro marĩa mahĩtũkirio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa mũrigo mũnene wa ũhũthĩri wa mbeca gũkĩringithanio na kĩrĩa thirikari ĩrongania. Na kumana
na ikinya riri ihoro ria bajeti ya mwaka uyu wa kigina rikiandanduka na kurugamira trilioni 1.3 undu uria tumurite ndereti iguru rigie ngombo cia bururi. Ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini KRA ni ruruguritie mutaratara wa gukinyaniria gucokia ndumiriri cia urihi wa magoti kuhitukira mutambo wa ukinyaniria wa WhatsApp. Afitha murugamiriri wa KRA nwe Humphrey Watanga augite kurugurio kwa mutaratara ucio kurahuthia mutaratara wa gucokia ndumiriri cia urihi wa magoti kana nikuo ku file returns kuma makinya 8 nginyagia makinya 3 undu uria urihotithagia mundu kwamukira utungata wa naihenya wa gucokia ndumiriri ici. Arihi a igoti mari na nginyagia tariki 30 mweri uyu gukorwo macoketie ndumiriri cia urihi wa igoti na gukinyaniria marihi ma ndoco oro ciothe mahuritwo thiini wa mwaka wa 2025. This new platform represents the standard of tax compliance at KRA. By using WhatsApp to file, the tax processes become smoother, faster, and more accessible to everyone. Filing early not only demonstrates compliance, but also encourages others to adopt simple and efficient ways of meeting their obligations. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa maguta bururi-ini turigainie wa Tanzania no ambatirite na gikiro kinene kumana na githagathago kia bara mabururi-ini ma gitaru kia Middle East. Ruhonge rwa hinya wa kuhuthika hamwe na mai bururi-ini ucio rwaniriire thiini wa mweri uyu turi wa kana lita imwe ya maguta ma petro ni ciringi 3,820 mbeca cia bururi ucio wa Tanzania ari ni ciringi 191 mbeca cia Kenya. Ino ari ni nyongerera ya gicunji kia 33.4 riri namo mathogora ma dithuru na maguta ma tawa mambatirite na gikiro kinene. Thirikari ya Tanzania ikiuria ruhonge rwa maguta bururi-ini ucio kunanira njung'wa na anyiti itemi matiganite na niguo guthurima mwerekera wigie thogora ya maguta. Ngorono ya wonjoria. Na turio ciigie maguta, thogora wa maguta thiini wa thi ni wambatirite riri muthitho wa mothoko-ini ugwite na ni thutha wa president wa America Donald J. Trump kuruta mukana bururi wake ni ugutungia bururi wa Iran tharikire nditu makiria ciumia-ini iroka. Ndumiriri-ini ya Trump ari giikaro-ini kia White House oritie mabururi maria mehokaga gitaru kia Middle East ni undu wa maguta gutigirira njira ya maguta ya Strait of Hormuz ni hingure mahinda mari mothe. Njira iyo ya Strait of Hormuz na iria ni ugicunji kia 20 kia maguta maria mahuthikaga thiini wa thi mageragira ikoretwo ihinge kumana na bara iria ihiriirie gitaru-ini kiu riri bururi wa Iran naguo ukoretwo wihitite gutharikira meri cia ukui wa maguta undu uria wihiriirie guoya wigie gutharara gwa thogora ya maguta thiini wa thi undu uria waya gucungiriria ona thogora wamo oro ndumwe na wa hinya wa kuhuthika kwambatira na njira nene thiini wa thi. Ngorono ya wonjoria. Ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ngakwendithiria ihinda riega ria thiguku ya Easter. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Basi tutagaja pia kesho ni siku. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Happy Easter. Bye bye. Bye bye for now. Itakuwa Jomo. Kesho ni siku. Haya basi. Agon. We, muzae. Ukanywa mai. Tomodoro myandu totira koringo igeru. Todoko wa modoro menete tomo igebengi. No era roni. Tutare masiaro. Todo mutidari na rusio niwe milionera. Irara gutagwo ni modoro medori andoiki. Ando mesiemeke nyarume marore to iguru. Niwe gatwirumba. Na wega kurira. Na mwana uri muciucio kwire na kwenda githomo.
rĩngĩ nogene teithagia gũtirĩ ũkĩng'ora tondũ maigana na gĩothe magakira tangiria mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ ĩno mekia harambĩ athomithie ciana na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona rĩwararĩra mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũrũme na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũrũme na no kĩamerirwo nĩ cianyu cia Ngai ona itarĩ kĩndũ wa maitũ rũciũ ngwĩre nĩ niĩ mũndũrũme andũ aitũ nĩ manĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ arĩ kũrĩkia gũkũ indo na kũharagana arĩa matigĩrwo matiũĩ kũramata ũngĩkorwo thirĩ nĩ cio ikaũrĩrwo ngengere mũndũrũme ũtarĩ mbeca na ndũrĩ wona nyagarita mũndũrũme nacio angĩinũka gwake ũiyũrĩrie maĩ angĩkorwo ndarĩ ngwĩre ndangĩona mũngathũki gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ itũra rĩa gwitũ kaguma-inĩ andũ ya Rũma ũinaga pacio guothe kĩninwo nĩ baba nĩwenanie mwaki wa maitũ tũgĩciaranĩrwo aigua mũndũrũme nĩrũme ũrĩa kirĩte naguo ona arĩ mũmocu ngangwĩre ndũkamwĩte gaka ũngĩrora mũka igana ndilitho gũtuo wega gũtirĩ mũndũrũme nyenye Inoro FM ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Minister Badi kuga bũrũri ũrĩ na mũthithũ wa maguta ma kũigana kũhũthĩka thikũ ingĩ 16 andũ erĩ kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ njogu itũra-inĩ rĩa Bathikinarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rari na Manassas kaunti-inĩ ya Laikipia kwanĩrĩra kũnina mũgomo ũrĩa ũrahotometie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ njogu nĩ ciaingĩra mũtitũ ithano no ĩmwe ĩrĩa yeka Mathara nĩ yarega kũingĩra already ĩrisa koguo tũingĩhimiza andũ thaa ici maikare me maitho tondũ ona aciari kwa ithaa rĩrĩ maige ciana mĩciĩ tondũ ndĩramenyekana ũrĩa ĩgwĩka. Mũnini wa mũnene wa borithi nĩ okĩte nginya gũkũ Langas na akiuga nĩ ekũnina na andũ aya no rĩu rĩ tũtimenyaga ũrĩa gwathire tũtionaga igũrũ tũtaturirikanagu tondũ gũkũ insecurity igũrũ mũno ĩgũkinya thaa igĩrĩ gũkũ na gũthiĩ magũrũ nĩ ũkũragwo. Twahota kũiguanĩra maũndũ maingĩ mũno na union twacoka na ithuĩ mwena wa county government headed by Joshua Irungu twahota gũikara thĩ tuone maũndũ marĩa marakoragwo makĩarĩrĩrio for the last kumaria mũgomo wetirio. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Minister wa kĩgĩna John Badi augĩte bei ya maguta ndĩgũkorwo ĩkĩambatĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Ona kũrĩ ũguo augĩte maguta ma betũrũ marĩa maigĩtwo mũthithũ megũthiĩ ihinda rĩa thikũ 16. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, Minister Badi nĩ agithirie kĩene riboti cia gũkorwo thogora wa maguta nĩ ũkũhaica ica ikuhĩ kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Middle East. And even more to this, please, don't panic. This idea of
putting full tank. And even if you put full tank, for how long will you use a full tank? You will just drive for a week and it's over, and you are back to it. So let's avoid those speculations. We are the ones who are distorting the price of petroleum commodities in this country, and the government is doing everything to make sure first you have fuel in your pump stations and that the price is affordable. It is a difficult time. Countries, look, almost all countries in the world, the prices have gone up by 30%. But here, even if it is going to increase, we will try to use our mechanisms to stabilize that price. So there is no need to speculate, no need to panic. We are in charge. I know there are few people who don't believe that this government is in charge. Minister wa maundu manaja Fururi Musalia Mudavadi erite bunge ati thirikari rigite kigina o giothe gia kuhundura a Kenya aria mahatite nja bururi. Augite a Kenya aria mari bara-ini bururi-ini wa Russia mathire ni undu wa kwiyendera. Ona kuri uguo ugite thirikari ni guteithiriria gucokia aria mehaririirie kuhunduka. Mwandiki witũ Mathenge Ngatia ni aratariria. Akiaria ari bunge-ini ya Senate umuthi, Mudavadi niaugite thirikari ni thiete na mbere kuoya makinya niguo gutigirira a Kenya ni marathi na mbere ta mutugo thengia wa bara iria irathi na mbere gatagati ka Amerika na Iran. Got to know some of these individuals is that their family members now started sending messages, because the ones in the combat field, it's very difficult for them to communicate. But we started learning through their families from the initiative of the embassy. Oho Mudavadi ni atariria ati thirikari ni ikoretwo ikiamukira namba cia Kenya aria mari mabũrũri-inĩ ma Russia kuma kuri family ciao. Agitariria ni ongereire hatire kigina o giothe kiria kiigitwo ni undu aria mari nja wa bũrũri, no ni augite hena mendekithia marathi na mbere niguo gutigirira kwina kigina niguo riria a Kenya mehatĩka-inĩ magateithagio na ihenya o uria kwahoteka. There's no dedicated fund for this undertaking because there was no budget line about just repatriation, right? So in order to be neat, the idea was to make sure that such a fund should be anchored in the law, and that is how it can then be funded. Oho hamwe na munini wake ni mataririe ndereti ya ciana iria ciaragirwo nja wa bũrũri, akiuga DNA ya ciana makiria 707 ni ekirwo kuma mwaka wa 2023 kuria ciana igana rimwe ihetwo birth certificate. Eden yaugite thirikari ni ikoretwo ikinyitanira na mabũrũri ta Saudi Arabia niguo gutigirira a Kenya ni macoka bũrũri-inĩ wao na thayo. So the numbers I can speak to is from the DNA project of 2023. Yes. We did about 707 DNA samples, and out of that we issued birth certificates of, I want to say, about 116 or 117. Ribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa ni Mathenge wa Ngatia. Tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu kuria andu eri magurarite thutha wa kurangĩrĩrio nĩ njogu itũra-inĩ rĩa Bathi na Kinari Rari. Muingi ukihitana na njogu ithano iria ciraumite nja ya mutito wa Kinari na kuingira matura-ini, na ni njogu irehete hathara nene na guthukangia irio cia migunda. Tore Charles Gikuga Kariuki aratariria. Maumirite Kaiho na Gaicukuru aikaria matura ma Bathirari kuhitana na irumia thi iria ciumite mutito-ini wa Kinari na gucera itura-ini riri. Tondu nitugeire na njogu ithano citumiriire na ciumiriire migunda-ini itu, citigire ciana ngati migunda itigire cia turuha no gwati muingi na gutire wira turi turaruta kuma ru. Patana ndovu hapo kwa Sirota hapo. Vile tulipatana nazo tukaanza shughuli za kuzifukuza. Njogu ici icũngĩrĩirie hathara ya gũthũkangia irio iria cirahandĩtwo mĩgũnda na andũ erĩ kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ ĩmwe ya njogu rĩrĩa irahĩtanagwo nacio nĩ obithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Getiga hathara nyingĩ mũno cia mĩgũnda na nĩ kwatuĩka nĩ cia kinyanga mũndũ ũmwe thaa ici. No ria I think ni eri mahumia he umwe warangwo no ni atengerio thibitari.
mathaa makiria ma 12 nimo matumikite muingi wa matura ma Kinare na Bathi makirithania na njogu ici makigeria gucihitiriria icoke mutitu amwe makigeria kuonania ucamba wao na kwenda kwiganithia ona matekumenya ugwati uria umakureire maitho mahari kwa hinda riri njogu nicaingira mutitu ithano no imwe iria yeka mathara ni yarega kuingira already a reserve kwa higuo roingihimiza andu thaici maikare me maitho tondu ona aciari kwa ithaa riri maige ciana micii tondu ndiramenyekana uria gwika marenda rugiri ruria roirigite mutitu wa Kinare gucokio na gwikirwo hinya wa thitima kuona ne rwateithagia nyamu ici kwaga kuma nja wa mutitu na muingi uria uikaraga hakuhi na mutitu uyu kurima na guikara matari na guoya wa gucererwo ni ageni taya ungienda matucokeri thitima waya-ini niguo at least tukorwo na security macoke mongerere thigari tondu ndirona ni andu ni thigari nini muno ciratengerania nacio sigena ni harare rugiri rwa thitima nyamu itiratukoraga no rugiri ru ni maruninire hinya rutikoragwo na hinya wa thitima kwoguo ru cikinyaga na ikaingire igatukora ru makiigio ngitiri riu njogu inya ni ihotete kuhitiririo na gucokio thiini wa mutitu guku imwe ikiregera migunda-ini ya muingi no aramati a nyamu ici aria ni obitha a KWS maricemba kumihoreria na gutigirira ndinarehe hathara riri muingi wagite toro ni guoya wa njogu ingi itikeyumirie na kumatharikira na andu angi moke matuheri njogu ici guko kiria risafu cithi kuria cibati gukorwo ciri githaka kuma Bathi rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ nĩ kũmithitie na njĩra nene kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyararithio kwa gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit muthenya wa ira arĩ gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya Senate gĩikaro-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kanjũ ĩno rĩu ĩrenda speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kwambĩka ũthuthuria na gũtacũkĩria makinya ma Senate arĩa maranyitire itemi igĩrĩ-inĩ rĩa kũnyita gavana ũyũ makinyĩrĩirie kuga matigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhũnga gwa Senate magĩkuruhania maseneta amwe na gwĩtia mahaki. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. I will order the Sergeant at Arms to escort the Governor for Samburu, if he's still within the precincts of Parliament, to the nearest police station. And I'm saying that because the Governor for Samburu is under a warrant of arrest. Mwerekera uyu wa speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi miaraho ya muthi wa ira kuri urugamiriri wa bunge yo ukorwo ugikinyia Governor wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit thiini wa giceceni kia borithi kiria kiri hakuhi niguo rari kiambiriria gia gicanjama cikaro-ini icio. Hindi ya gicanjama kiu Governor Lelelit araigĩrĩire ndira cia nde na kagũrũ karamuhonokia. Na kiroko kia umuthi kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Governor Ahmed Abdullahi nĩ kũmithĩtie kiu makiuga nĩ gĩko gĩa gĩconoko gĩkĩhanĩka cikaro-inĩ. COG ikiuga Governor Lelelit arekinyĩtie cikaro-inĩ icio cia Senate akihoya aheo gĩathĩ kĩngĩ gĩa gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ. He had gone there to see the clerk to reschedule his sittings. That the speaker announced that he was seen in the precincts of Senate and that he must be forcefully escorted to CPAC. Kanjũ ĩno ya magavana ikiuga rĩu a Kenya nĩ meyoneire cararũkũ mĩtugo na mĩgendere ya maseneta mĩgendere ĩrĩa maugĩte makoretwo magĩtetia. When we raise issues of extortion, intimidation, harassment, humiliation, and we ask the leadership of Senate to address this because that's not part of oversight. Probably Kenyans thought we want factual, but you can actually see how they are behaving in full glare of the cameras. Kanjũ ĩyo ĩgĩtũgĩria ikinya rĩa Governor Lelelit rĩa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi akĩenda arĩa othe maramũhahithirie matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No nayo Senate ĩkinyĩrĩirie magavana nĩo mathiĩte na mbere na
gwiconorithia kuri muingi kumana na maria makoretwo makiumbũka mamegi makiria hari witangi wa kigina kia muingi na thutha-ini magaitika guita maithori morabu kionereria kiao gia kwaga kwenda kuigiririka. We found that every county is paying 5 million illegal subscription fees to COG, a club of gossip, a club of impunity against the law and fugitive of justice. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Jogona. Manasseh aria maraigite Mirothe county ya Laikipia riu ni maniriire kurugamia mugomo na gucokereria wira thutha wa uiguano uria makinyanirie na thirikari ya county. Mwandĩki Peter Mwangi ni aratariria. Thutha wa thikũ 10 iria tungatia ya arwaru makoretwo magomete, riu ngwatanĩro yao ni yaniriire kunina mugomo uyu na kwiranira gucoka wira. Nĩ kũrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa maiguithanirie na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Laikipia thutha wa mũcemanio wao wa hamwe ũrĩa woete makiria ma mathaa 10 kũiguithaniria taũni-inĩ ya Nyahururu. We've had deliberations with the county bosses here, and we have agreed today to call off the strike. They have agreed to meet the demands that led to the industrial action. Mugomo uria ukoretwo kuo thikũ 10 umuthi no wahota kurugama. Twahota kuiguanira maundu maingi muno na union, twacoka na ithuĩ mwena wa county government headed by Joshua Irungu. Twahota guikara thi tuone maundu maria marakoragwo makiarĩrĩrio for the last kumaria mugomo wetirio, maundu marahutia uhoro wa recruitment, maundu marahutia uhoro wa promotion, maundu marahutia nginya uhoro wa training nigetha andu nginya nurses aitu kana akone nginya other cadres makorwo magithoma uria kwagĩrĩire nigetha nginya makorwo makihota kuheana services uria kwagĩrĩire Laikipia county. Our members have been engaged on industrial action due to several issues which we have been deliberating since Monday, and today we are happy to report that at least we have some NDAs which we have drawn a roadmap and we have set timelines. Munini wa Governor Ruben Kamuri na muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro no rũhonge rwa Laikipia Peter Dimba meranĩire gũthingatithia ũiguano ũyũ ikinya gwa ikinya. Nginya andũ arĩa angĩ me department iria ingĩ akone trade, andũ arĩa angĩ me department ingĩ akone agriculture, nginya arĩa me department ingĩ akone livestock, aciothe uhoro wa ruti ya wira ni kindu turenda gukorwo ati turakirora uria kwagĩrĩire. Ngiribota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-inĩ ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Tuthie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria honge cia kiugitiri ciugite ire cemba gutigirira muingĩ wa kũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Pasaka matari na wagagu o wothe. Komanda wa borithi kaunti-inĩ Benjamin Mwanthi augite megũkorwo makiriunga mataũni-inĩ gutigirira kuri na ũgitĩri nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Salome Murugi ni aratarĩria. Kamanda wa borithi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augite ati mũkũrũni nĩ kũgacĩrithio icigo-inĩ itiganĩte gutigirira ati mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na thĩna wowothe. Tunataka kuhakikishia wananchi wa Uasin Gishu ya kwamba tunaingia msimu ya sikukuu, sherehe za Easter, organize security. So wananchi wa Uasin Gishu wasiwe na wasiwasi, wakienda kwa mahali yote watakapoenda. Tumeongeza usalama kila mahali kuhakikisha kwamba sikukuu yao ya Pasaka watakula bila issues za kuwa na insecurity. Pia kwa estates enhance patrols, kwa vijiji enhance patrols, area za Kisumu ndogo, area za Kumkunji, area za Huruma, na pia huko kwa villages huko ndani tumehakikisha mobile patrols. Gari zetu zitatembea huko, zitapita huko, but at the same time tunataka wananchi wakiona anything suspicious watupashe hiyo habari. Mwanthi ona kuhana uguo yathiĩte na mbere kuria aikari a kaunti ĩno kũhũra riboti angĩkorwo nĩ makuona ũndũ wothe wĩgiĩ kũhagũka kwa ũgitĩri nĩguo makinya ma naihenya mahote kuoywo. Kamanda ũyũ arĩtie ũrorĩrĩ aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere ũkaya nĩ ũndũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri, makiuga atĩ nĩ magagagio nĩ nyanake mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwananchi ndiakoretwo na ihinda rĩritũ mũno tondũ kwĩna mĩkora ĩhũthagĩra nduthi na nĩyo ĩrorũra gũkũ hwaĩ-inĩ ĩkĩiyaga andũ na kũmagera ngero. Nĩ mwana nini mũno. Nĩ twĩrĩtwo hĩndĩ ĩngĩ haha mũnini wa mũnene wa borithi nĩ okĩte nginya gũkũ Langas na akiuga nĩ ekũndina na andũ aya. No rĩu rĩ tũtimenyaga
agora gwathire tutionaga ithu tutaturirikanaguo tondu mugu ku insecurity iguru muno igukinya thaa 2 ukona guthi maguru ni ukuragwo ile wizi ndogo ndogo ya kuingia kwa nyumba ya mtu, chukua TV, kupata mama ako kwa barabara ananyang'anywa vitu amebeba kwa mkono, wasichana wanatoka kazi ananyang'anywa simu. Tunashindwa, watu wetu wanaishi katika woga, hawezi kukaa katika estate. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Muthia aciari ni moretio kurimira iheo cia ciana ciaona niguo kumahotithia gucikuria ni ritana rikitio ni aciari na arutani thukuru-ini wa secondary wa Elbagon DEB hindi igongona ria gukungwira arutwo eri a thukuru ucio aria marakinyira gikiro-ini kia national macindano-ini ma Science Congress. Arutwo acio mathundurite mutambo wa thitima uria urakio kugerera gutukanio kwa miti. Joel Kimani wa Njuguna tutirihire na ripoti yo. Agikungwira arutwo acio murutani munene wa thukuru wa secondary wa Elbagon DEB Njoroge Gicuhi augite arutwo aya ni makinyukithitie thukuru uyo ikinya inene na tucamanitie haha twikungwira gutuma ciana citu igiri na mwarimu umwe aria makoretwo magicindana macindano maria metagwo ma KSF. Macio ni maria monanagia uhoro wa kugundura indo iria itagunduritwo ni andu aria angi, na ciana citu ni hotete gucinda thutha wa kugundura waki wa thitima kana thondeki wa thitima magitumira aloe vera. Magathie magacinda kuria gwetagwo sub county, magacinda county yothe ya Naikuru, marathie region ya Rift Valley, na riu umuthi turamaneana David Kuria na Elvis Otieno na mwalimu wao niwe wetagwo Masi Mungai, mathie kuria gwetagwo Garissa, mathie magacindane na aria angi bururi wothe wa Kenya. Gicuhi augite uthunduri wa arutwo aya ni wa mwanya aria unyitaniri gatagati-ini kao na murutani wao umahotithitie gukinya gikiro-ini gia bururi ni gukorwo ni safe, ni environmental friendly, na aloe vera ni available, ni onekanaga kwa raithi na ni economical. Arutwo aya riu mari kaunti-ini ya Garissa macindano-ini ma mathukuru ma thekondarĩ ma uthunduri ma gĩbũrũri. Mwĩhoko wao munene ari ni mekuinukia uhotani. No twende thirikari ya mũbango ũyũ wa guthondeka thitima na mũgwanugu ni ũndũ mũgwanugu ni mumera uria umeraga kundu kuria gutari na maĩ maingĩ na kuria kwina maĩ maingĩ. Turathie Garissa ku present mashindano-ini ma nationals, turathanya gucinda tucokie gikombe mucie Rift Valley ta region kuma Warufaga. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Round 1. No one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that veil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy through fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naivue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a girl. Yeah, give the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie. Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tugishua. Love you.
Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuĩke nĩwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM shesheni yakwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukujiriria na kumulika ule shilingi ya Kenya iracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa dola ĩmwe ya Amerika ĩrendio na ciringi 129 na thendi 9, sterling pound ikagũrwo na ciringi 171 na thendi 4, euro iragũrwo na ciringi 148 na thendi 7, Japanese yen ikagũrwo na ciringi 81 na thendi 7, South African rand iragũrwo na ciringi 7 na thendi 6, shilingi ĩmwe ya Kenya ikagũrwo na ciringi 19 na thendi 9 cia Tanzania, na shilingi ĩmwe ya Kenya ikagũrwo na ciringi 28 na thendi 9 cia Uganda. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũrĩmi witũ Patrice Mbiri aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Tukimulika mathogora mwanya mwanya thĩinĩ wa thoko citũ ndĩkinyĩtie thĩinĩ wa thoko ya wendia barabara-inĩ nene ya kuma Kalao gũthiĩ Girigiri itũũra-inĩ rĩa Loliondo. Mathogora mahana to waru irebe cirauma gatagatĩ ga ciringi 850 nginya ciringi 950. Nyanya cirendio o kilo ciringi 80. Mboco cirendio kilo gatagatĩ ga ciringi 85 nginya ciringi 90. Waru cia ngwacĩ kĩbango gĩa 5 cirendio ciringi 120. Minji cirendio o kilo ciringi 80. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo kirendio ciringi 75. Avocado cirendio avocado imwe gatagatĩ ga ciringi 30 nginya ciringi 50 kũringana na ũigana wacio. Ibaĩba
Wi-Fi naryo radio o rimwe gatagati ga ciringi 90 nginya ciringi 100 na ni kuringana no ria rigana irenge radio o rimwe ciringi 100 ria 50 naryo no kuringana no ria rigana kafishi radio gatagati ga ciringi 50 nginya ciringi 60 kuringana na uigana ebeshi radio o kilo ciringi 95 kuma taoni nini ya wedia farafaraini nene ya kumon kalao guthie girigiri itora inere ya Roriondo county ne Nyandarua Jetago Patrice Simbili ni muthia wa muthogora ndonyo-ini na ni Jetago Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini warehero ni Inoro FM riu ihinda ria Easter ni kinyu ni ihinda ria gwicurania ona gukenanira twi hamwe ithuothe. Maya ni mahinda ma gucokanirira hamwe ta family arata ona gutua mahinda maya me makiririkano na Easter no Bengi ya Equity niraguteithiriria gutambia gikeno kuri aria wendete. Wathie thoko, duka, supermarket, petrol station, kuri nyama choma, hari oguraga kinyuo, hari oguraga irio, thibitari ona kana riro uragura indo online ukirihira na kadi ya Equity kugerera Equity Till ukihuthira Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# riu ndurarihio ona ki. Tambia gikeno Easter no na Equity rihotari na pressure na kuriha ni free wina Equity. Bengi ya Equity nirakwendithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Showa fantastic rago kuma Doha Qatar huku muciĩ Richmond Virginia USA Walimo unaikaraga kule Boston ona ngogo Joki aliye Biranzira wa generator kuwa mwena wa Doha Qatar kufanya kuma Boston Massachusetts tunatuikania wagoi kuma Wichita Kansas nikagiriria tafarira ya showa jibuna na karibu maigi kada lima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa is Savara na unasikiza showa yes on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Health Thursday tugishowa Lilia goi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that veil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Gogo yitu, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a girl. Yeah, give the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mind just say so. Shua ni mucio wa jorwa citu. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari Jetago Holy Lion niko mwake bila upwagara na cia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel King Selassie
C.I.J. Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Njogona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked. Martin Anderson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njogona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa. Love you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Showa kwendeka gutwika na gucanjamura o kuria wathi. Showa Oje, no, da, do, do, randa, eri.
Etago DK Daniel Kamal Aruru etago Jane Marceline Thaikumia hwaine nawe kihitukia dakika 38. Good evening, karibu sana. Niguo tucwacwe twi hamwe muthenya mwega wa juma wa aramithi. Aramithi agogo ceceni hakuhi nawe tariki 2 mweri wena mwaka wa 2026 nitwakunyita ugeni niguo tucwacwe twi hamwe aginya cia hande mathaa emwe hwaine. How you doing? 2299 Inoro KE Jugona Irimu official na mundu gwitwa Karwimbo hwaini one tutanyite mundu gwitwa Ndagitari Kinuthia wa Njenga niwe tugukorwo nake kuma thaa 11 tugukorwo twi nake nginya cia hande thaa 1 hwaini. Ona ingira guku mitambo-ini nitukugia na ihinda riega muno tore twarite giathi nitugugucokeria ciuria ciaku. Umuthi tureka session iria itagwo questions and answers. Ekuingira guku 11 ya hwaini 2299 hau naho tukuona ciuria ciaku. Ciuria ciaku iria tugucokia umuthi ni iria twihutainie na ugima mwega wa mwiri ciaku kiumbe ona ningi hihi cia family. Hĩndĩ gũkũ gwakinya 11 ya hwaini mbere no nĩgũkũnyita ũgeni Hajugona Irimu official mũndũ gwĩtwo Karwimbo Inoro KE Inoro FM mutambo-inĩ wa Facebook na YouTube na of course WhatsApp channel ĩrĩa ĩtagwo Inoro FM ona hono tũgũkuonera na tigire na warumira channel iyo nĩguo wonage kĩndũ gĩgwĩtwo mohoro marĩa ũtangĩona kũndũ kũngĩ mathuthurie na ningĩ mohoro makinyaniru. Mbere no karibu ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Oh hello how are you? I'm well, thank you. How are you? Oh, yes. Adaudi ni uthiĩte kwena mbere kũgĩa na thayũ mũthuri. Ndiacokeria mwathani ngatho. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũrũ wa mũndũ athiĩte na mbere na gũtandia ũru. Ai nĩ ambĩtie guotwo. Nĩ ambĩte. Ngũciarwo kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. No kĩndũ njũĩ biũ nĩ kĩharĩrĩku rĩ. Mũbia ya mĩigua. Kĩboko kĩnjaga. Ndũĩ maramba kũmũikanĩria. Nĩ agũthi thabarĩ ithatũ. Ni akĩruta kumaga center kamwe nginya kangĩ. Kũrutwo kwa account agĩcokio kwa kĩrĩa kwa national. Kana gĩcokio ward. Agĩcokio ward. Tondũ ararutwo ward kwa Herode. Herode akauga acha mũndũ ũcio ti mwega. Nĩ atwarwo kwa Pilato auga niĩ ndionete mahĩtia make. Na ndirĩ na hinya wa gũtuĩra mũndũ ũcio. Nĩ ahũndũrwo. Acokio ward. Okũrĩa wodi kwa Herode. Herode akauga aca mũndũ ũcio ena mahĩtia arakĩĩta mũthamaki wa Yahudi. Mũndũ ũyũ akĩrutĩte wĩra mũthenya wa Thabatũ. Mũndũ ũyũ arakĩrĩ na mũmaraya hĩndĩ ĩngĩ na mararia mũno na aragiria hũrwo mahiga torĩa watho wa Mutha ugĩte. Mũndũ ũyũ arakiugiria ngona no arute ndigiri rũĩ mũthenya wa Kiumia. Ena mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu. Wacha arudishwe kwa Pilato. Pilato nake agathiĩ akauga niĩ mũndũ ũyũ ndirona mehia make. Kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũmũcathũra iboko cigana ũũ na ũyũ nĩ ngũhũra. Ndei akorwo kuna nĩ mauga inyuĩ mahĩtia macio nĩ ekĩte. Macio ti mahĩtia magĩrĩire mũndũ ũyũ akorwo agĩka atĩa akĩũragwo. Macio nĩ mahĩtia ma kũhũrwo iboko acoke athiĩ. Nĩ ta ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ nĩ mũgwĩkĩte mahĩtia. Mwarimũ amũthikĩrĩria handũ hamwĩtie mũciari rĩ akamwĩra nĩ akũmũhũra iboko ũhoro ũcio thire. Kana mũkerwo mũthimũnganie maratathi gũkĩharo it is true. No mwakĩherithio mũrũ wa mũndũ hũrwo iboko. Thecwo iboko na nĩ irĩ njaga. Hũrwo o nginya rĩa mũico rĩ. Mũrũ wa mũndũ kundio thikindũrũ. Nginya agĩkagĩa na kĩrĩa na njaga na gũkũ mũgongo. Mũrũ wa mũndũ geithio cia majenzi. Agĩcoka akiuga rĩu rĩ thiĩ nake mũmũcokie kwa Herode mũmwĩre aca mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndamũherithia. Herode iherithia rĩu tirĩ iganu. Ta thiĩ imwĩre Pilato ekĩte. Rĩrĩa Pilato amonire akĩmera atĩrĩrĩ rehei maĩ. Mai agĩthamba moko kiuga ndethamba mũndũ ũcio rĩu wĩkai ũrĩa mũkwenda nake. Andũ makĩambia kũnegena no thakame yake ndikorio. Andũ makĩnegenera hau akĩona rĩu maĩ magũtuĩka maandamano. Nĩrĩo augire atĩrĩ mũgũkĩenda atĩ andũ aya makiuga
hare mundu wirigite kuragirwo na haha kianda ni mikora na mukora ucio ni twaumenyire ni aratunyaga atimia muno guku na mukora ucio ni tumuwi mukora ucio na ni wirigite kuhahama andu guku na ni tuwi ni aratunyite atimia angi na haha makiuma agitati giki kiao gia Table Bank mukora ucio ni tumuwi ni tuwi na ni erigite kunyitwo ni thigari cia kuwe na hingiritwo guku etagwo Baraba ni tuohorerwo Baraba ucio muici uyu twehererie aya ni haraka mathura honiria mathura muici ona ti undu maheo comparative mero atiriri kwina kanda iguku ndimirekia uyu ndigwo nake nio meyugira rekia muici witu ndoe nako kanara tevu ka muici witu Kenya kari kuo muno turenda muici ucio witu no uyu wiganda no uyu muhingire uyu twehererie nake nirietirie maya githamba moko akiuga ni ndamunengera mundu ucio mwikira mukwenda nake na ni thakame yake dikori narrative ya muici witu ri it has won thini wa our electoral process thini wa a political system witu ri ni thondeketwo o atiriri ati ni appreciateaga mukora witu ona muthuri mugima ukaigua kiugo atiri ni airitu ni kao gwiciarira it sounds moro muraciarire ri baba wanyu ni akuru atigaka ni gaitu gwiciarira mundu ameka 50 ri akiugwo ni mundu ameka 30 kauni gaitu gwiciarira ri in as much as ni literature ri it sounds lame it sounds lame it doesn't make any sense whether political sense kanona kidu tugeta hihi literature sense it doesn't make any sense how no horo wa muici witu waumire tuohorere muici witu tuohorere Baraba tumuthure governor niwe turenda muici witu tumuthure governor uguo niguo magikine o muici wao nake muru wa mundu Pilato akiuga atiriri nie undu itagwika ni ndigwika uguo murenda negerai mai ndethamba mundu uriku mundu uyu di nake ikayure mukwenda elabo watho wa kumuraga uriuma kuyo mob psychology Jesu akiuragirwo ni mob gutire handu hena watho tumire ati na mundu ucio ni oragwo athuri no utire ginya Herode ndari na rutha rwa kuraga mundu it is just like in magistrate court no magistrate court yagadi uragaga mundu magistrate court ndengikura no ginya uragwo ni high court na kuiguru ndengikuraga magistrate riu eno ni Herode ndari na hinya ucio gikatiba magistrate court ri ni tu loko it is too local no kurifaire kuri igoti nene high court iyo na kou na yo thiugete tena ku court of appeal eventually tware kuri turo handu gaturu ya gikuo reule gutire mundu wainamirie karamu akiuga Jesu oragwo kana abo kana eko atia abana it is the people who had prosecuted Jesus aria mamuthitangite nio macokire kwirana uyu mobu ndui Jesu tiwe wale wa mbere kwambwo honiria cionekaga ikihura Jesu ri ciari na watho hau haria cia mucamurangaga iboko cia njaga ucio ni watho wa Pilato nie ni ndona mundu uyu uguo murauga ekite ri akorwo biu ni ekite tondu hatikiri mundu urauga ndekite ri tondu nake Jesu orio ni acokagia ciuria in a very wise way Jesu ali muge ona ko ndari mwana wa Ngai kana ari mwana wa Ngai ri Jesus was wise socially ni amenya kuhandatu maundu muno he was IQ yake yari iguru muno tondu oriria atiri we niwe muthamaki wa Yahudi akira Pilato we niwe wauga aya yes have I said you have said it so kiuria reu acokagia kiuria ki miguna one acokagia ki miguna it is not me it is must it is mandatory it is must means mandatory mandatory you shall bene hidari ya gucofia ciuria straight forward no Jeff I will demonstrate to you how this is gonna debate ya una pasali she's got walking
It was rather chaotic. and that is how he was. So what you want in a makimuhura ri mundu ria wa ma pointire ni Pilato akiuga we nawe uka shamura hiyo ifoko hutia hiyo muhuta muotei na radio na ngerisha majenzi na akiuga runi atigwo akiuga ri ni ugwo ni wethambire moko na wari awona manengerwo ri o hau ya keri eni lita ria gatatu gucokerio yes riu makineo makiruri wika yure mukwenda magire megwika tuohorerwo Baraba uyu twehererio nake uyu agithamba moko amohorera Baraba ithamba moko ri ndegugire uria Jesu agwikwo kirinde riu ni muikaikanio he Jesu kugirwo haria iguru ni apo riu andu ni mambiririe guikia moko Jesu ekwatia abo it was not formal mitharafe makuaga ri tongi urakuitwo ni agikunga ri but gikunga can be dramatic gikunga ndironire no abe no cio rambago tono mundu wa guku oni ria DJ o Covenant no menye nake Covenant ni athiite kuhana ka Jesu Covenant ni hana ka Jesu kaundu nake ni tungira thakire theneme rucio gikunga nyitirire o hau arari Covenant yanyitirire o hau arari tumahe backup ya Judas Nalitarele nguona tumarutire TV nguona tumarutire TV na backup uje gari backup Ngiagiria tuthake kamuthako kau ka Jesu nigikuga mani gikuga ndina twira gikuga ni rahetirie muno tondu riu ri marabanire o eri no ria na DJ Covenant riu ri tukumaheo backup gikuga nyitirire o hau arari muthigari yai mwabani bas mwabani kana hari kaderia iyo yugaga mbuo ari umwe wacio gisuka kiraihu na ndio ni tariji magia guku kiria nona ijige magia guku hindi ya mwigari kona tweno matendo ndio ni tariji arahumbitwo na Covenant ate negathingu ndio ndio ni takangioya ship ya Jesu uthio no tiga ni kuira agiguthwo makeup gari haya rure nitumahe backup na moyo andu mabe moyo andu a TV mani inari tumongerere guku mundu ria very vital ni Covenant tondu cio no nginya agikorwo muru wa mundu onehu Judas ri ni moikua wa boshi kuane kana gukunyanira mundu Ikuwa kwende gathire kugeithia mubunge ongi wana guku Manyata kumugeithia ngeithi cia emergency mageithania ri makinyitanirio awe gutire kindu kiuru ta kunyitwo na mubunge tondu we bodi yake koragwo itayari Lewe ni kurara thiku iu ego jamani na andu anyu makiingira gukuona nake akiuma ikuwa uyo ni atuike Judas no giturabata hau Simon Mukurene ni uriku ateithirie Yesu gukua mutharaba ndagiteithio nice ni ngano cia tuthi abo twarie kani ni anyitite rangi muno Simon aza twarie ni Samu kalekite wathire kunjega Samu kiumia giki kale na nyamu njega muno ku TV uguo nako ni gathiite areke gaituike Simon Mukurene getagwo atia Sam Juguna reke atuike karithire reke keo na riu ndagithamba mithe gatuike ga Pilato mangurio jojo haya Herode mundu ina ka authority mundu ina natikanene aca ni gakwikirira Herode ni kiria ni uyu wari wa kuria kianda biu uyu ugaga Jesu uragwo no ndangihotire kumura no haingire muhiki Herode muhiki ni ngukuonia guthie ha okay Herode ati mundu mwega Herode
Matigikire mucoki. Mucoki akire kuonana Herode. Mucoki ni agutoria. Ni Herode. Basi. Herode. Hari kada yakanire Jesu. Fita. Petro. Fita. Reke tutambirire guku. Tuke guku. Ketha mundu ungi gukana live. Uguo king'ang'aine na uge fiu ndakuwi. Nona thuri ino ya ID. Iriko. Liwiri. Liwiri gukuruga kiri ndagika hote mwe tu. Nija kwendo ya neri. Ni hali Jesu akundirio thiki. Jesu akundirio thiki. How tutikae ku compete. Kamau kang'e. Shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Yumagarede juguna na karibu maigira Kada thima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFM, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Oi, neno gete, niene guaterera.
etagwo Queen Jane aidero gugeithia muno na jabeli etagwo Kibu we Kibu o man Kibu ile ina athomagira na uhaitu na rwimbo rwega muno kimera giki ruretwo ni ari wakwa tutaisikia hii masai hii githaa ingine si ndio hata tutaisikia mbere no twambe tuigue matemo ona maini kiria tugucokereria na githaa gia keri githaa kiu gia keri tugukorwo na twanyitoge ni mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga kuma riu nginya thaa imwe hwaini riu ni thaa 11 ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Good evening Mogene Mutare Inoro FM Inoro hwaini amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini ito ya mohoro ino ni session hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike niwe waica ikuhi gukirira atongoria ki uteti kurumirira mutugo wao wa guikanagiria ciugo cia irumi king'ang'a-ini. Muthikabu ucio ugite ateti acio makoretwo makionania muhiano moru nginya kuri ciana nini akimoria maunagire tunwe to ithige hindi iria mararia muingi-ini. Moses Kige ni aratariria thukuru-ini wa ACK Memorial Thika niko muthikabu Julius Wanyoike arutite mahitia atongoria a kiuteti na aria makoretwo magicokaniria miario miruru mbere ya muingi undu uria augite ni kwaga utongoria. Nitumenyete uhoro wa miario ya irumi na njino na gucoganira kuria gukoretwo kuri gatagati-ini ga ateti ona maria Kristiano na matari ya Kristiano tuonaga tari gucindana macindanaga no ukuhota gukiria uri ungi mayo. Ihoya ritu ta kanitha ni andu magie na gwacohia ciugo. Oho muthikabu uyu ni oete mweke uyu kuria thirikari kuhetukira ministry ya barabara gwitikira gwaka daraca ya gukirania thukuru-ini uyu kuona ciana makiria ya 2,000 cikoretwo cigikirania barabara ya Thika guthie Gatanga kuma mwena umwe guthie uria ungi. Ni ihoya ritu orona riu ati thirikari ikirora uria barabara igwakwo kwaramio ni tondu wa mehariria maria mariho makugia na expressway kuma Thika nginya Nairobi na tondu ithue turi muthia-ini wa haria hihi expressway igakorwo consideration igekirwo ya ithue Thika Memorial Church School kugia na mweke wa kugia na overpass. Murutani munene thukuru-ini uyu Peter Gicuki akiuria thirikari kuheragiria onjoria a mathukuru kiumbe magoti ma miako
na nigetha kumahotithia gutheremia cioneki ciao. Maundu mamwe kana matanya mamwe twinamo ni kwararamia thukuru witu na muno makiria gukinyira kioneki ya ku establish senior school iria yo turambiriirie na turaya grade 10 na nginyagia hau turi na no turenda guthie twete grade 11 12. Korwo Kenya Revenue Authority yeheria magoti kana matucokerie mbeca iria turutite iri igoti kuri materials iria tuhuthirite no tukorwo tukinyukitie. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigia. Rĩrĩ arutwo mahingĩte thukuru anyiti itemi matiganĩte nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre gũtetera ihoto cia mwana wa kairĩtu, kuona arutwo aingĩ airĩtu nĩ mekoraga makĩoha nda marĩ anini nĩ ũndũ wa kwaga kũheo motaro marĩa magĩrĩire. Na twara Mũrikito wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria ona ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia ciana cia airĩtu nĩ ũtabanagio mũno hĩndĩ ĩrĩa mathukuru mahingwo. Anyiti itemi matiganĩte a gũtetera ciana mwena wa Oloitoktok Kajiado ya mũhuro nĩ mathingatĩte anyiti itemi angĩ kũnyitana na gũthiĩ na mbere na gũtetera mwana wa kairĩtu na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo mathiĩte rũtha. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mũgwanja nginyagia Dithemba mwaka mũhĩtũku, airĩtu matanyihĩire 3,000 a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na 18 nĩ mohire nda cia tene na kũrĩa nyingĩ ciacio ciagĩirwo hĩndĩ ya rũtha. Kwamba watoto wenye umri kati ya miaka 10 na 14, watoto 137 wakiwa na mimba, na wale ambao wako na miaka 15 na kwenda hadi miaka 19, watoto zaidi ya 3,000 wakiwa na mimba kwa hiyo muda mfupi. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana na hatutaki tujipate mahali pale. Kwa hivyo tunahitaji kuwa makini sana wakati huu wa likizo. Nĩ kuumana na riboti ĩno rĩu ikundi itiganĩte igĩtongorio nĩ kanitha, ikundi cia gũtetera ciana o hamwe na honge cia ũgitĩri ithingatĩtwo kwarĩra mitaratara makiria ya kuhonokia mwana wa kairĩtu. Ni wakati mzuri sana mashirika tofauti tofauti, stakeholders tofauti tofauti pia waweze kushikana mikono ili waweze kuhakikisha kwamba wasichana wetu watakuwa salama wakiwa pale manyumbani. Tumetoka kuongea na viongozi wa makanisa na nafikiri hii ndio inahitajika iwe ni desturi kwa pande zote, waweze kusaidia pia katika kuelimisha washiriki wao kuhusiana na hatari za hizi mila ambazo tunazizungumzia. Ona gũkĩrĩ oro ũguo gũgĩkũrĩkana atĩ ciĩko cia ũruithia wa tũirĩtu no iratwarithio na mbere na njĩra cia hitho, thirikari ĩkĩũria ũnyitanĩri nĩguo gũkũũra twana twa tũirĩtu kuumana na ngero ya atabania a ciĩko ici na makĩria arĩa mekũnyitĩkana nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Watoto wenyewe wawe makini na waweze kufanya maamuzi ambayo yanastahili. They need to say no and they need to give a reason why they are saying no, kwa sababu wako na malengo, wako na ndoto na pia they need to talk it out. Wakati wanasikia kwamba mzazi anampangia mambo mabaya, aweze kuzungumza na mtu mwingine ambaye anaweza akachukua hatua ama azungumze na wenzake. Gerifotera Inoro FM kuma Oloitoktok Kajiado ya mũhuro Getwo wa Cuka wa Kĩaria. Matemo mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Health Thursday tũgĩcũacũa. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho ndwe mbura nĩ yurĩte ĩyo nĩ njuru niĩ reke ngwĩre ndiũĩ ndinoho ciumĩte kũ kana ona cio nĩ gũkiura iraura niĩ ndiramenya nĩ environment yacio ya gũciarana ũkĩte nĩ hĩndĩ environment yao ĩ conducive no rĩu rĩ gũciarana thĩna ũrĩa ndĩ naguo rĩ nĩ mũtumia wakwa tondũ aronire ngĩcirogota ũgĩtwaraga kũ ngaikĩria ngũkũ haya arĩgire rakarĩa ngũkũ ciakwa rĩngĩ ĩkũringana na kĩrĩa irarĩire no ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũrĩaga rĩ kĩrĩa ũrutaga wathi kĩoro rĩ no ngari kĩo koragwo rĩ aca mũndũ akĩtinde gũtira akĩmbica akĩjaji ngũkũ thiomo ona ngũkũ ona mbũri ĩrĩaga nyeki na ng'ombe na nona tũgĩkũra ithuĩ tũgĩkũra rĩ ndiũ kana nĩ tĩri twarĩaga kana nĩ mahiga ma rũthingo rwa nyũmba ciarĩ cia ndoro nĩ twarutaga mĩnyoo gũtiarĩ ndawa cia mĩnyoo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa cia njoka na njoka ĩngĩaimire mwana rĩ yagucagio nĩ ngũkũ ai ino faru maũndũ mamwe waragia we niĩ ndakũhe ũhoro rute ndeto icio waruta kũ ndakũhe ũhoro wa tene he harĩa ndorete nĩ tũkinyange ho kana nĩ kũrũga tũkũrũga na harĩ kangĩ koru mũno karĩ gakuhĩ getagwo Ndangũrũ kena ciongo igĩrĩ aca gatiĩtagwo Ndangũrũ getagwo Nyoge yokai nanyita nĩcio Ndangũrũ ciarĩ irĩkũ faru cenjia hau rĩkangia ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Wandaro rĩrĩa wandora rĩ tiga kũnyona hana kĩrĩa ndĩire hakiri ciakwa ciga igũrũ gũkĩra wa kĩrĩa ndĩrarĩ ito no korĩire kĩu to nĩkĩo kiuma available ningĩ kĩu ndĩrarĩa rĩ nĩ ngũcarĩtie tikĩo gĩkũnjarĩtie no nyita haya kaĩ ũrĩkĩndua ndinoho to nĩ ndĩire ndinoho kaĩ ũrĩkĩndua njoka to nĩ ndĩire njoka Wandaro reke andũ makũrakũrie intelligence quotient yao ate ndũ IQ wameta tena gĩthũngũ intelligence quotient ndĩtagwo guo we ĩtagwo intelligent quotient ti quotient haya gĩthikĩrĩria nĩndathikĩrĩria ndahĩtia quotient rĩ ndũnamenya ũrĩa ngugaga
ndamenya ugukite hari ni guthomithie githungu aca ithu ndugukite hari ni communicate nawe reke ngwire Paulu umwe wa maundu maria mabata muno ni gutamuka ciugo ria kwagiriire tondu kiugo kiu gikiriho gikiriho no ria kiminaga ni kiriho no ndungihũthĩra taru ndungihũthĩra kiugo ukikiria gitagiriire handu uthondeke no wa communicate mundu tigo communicate ni miscommunicate kire andu atiriri ni gitumere nawe miscommunication nyingiri yes yukite ni gwika maundu uria matagiriire very good riu twi hamwe no nyita twi hamwe ya ithuĩ tũrĩa nini Paulu rĩ mani matiga matwĩra atĩrĩrĩ gĩtheri kĩu rĩ mũtigakereria kana mũcurie njũke mũndĩe na njĩre atangathi othe amarendio maria mothe maratuthikĩrĩria tondũ nĩ tũthikagĩrĩrio nĩguo mũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. One mistake you are making when you are holding the microphone it is destroying a lot of way of thinking ya andũ arĩa maramũthikĩrĩria nĩguo thiĩ na wega reke nyumagare ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Hybrid